Ngucanio kĩama-inĩ kĩa UDA kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ĩno Wangũi wa Ngĩrĩcĩ kumũkania ciĩgiĩ kĩama gĩkĩ harĩ ithurano cia mwaka ũkĩte. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhĩtũku, Wangũi akoretwo akĩonekana kwaga kũiganĩra na kĩama gĩkĩ thutha wake gũkorwo athinĩkanĩtio kĩama-inĩ kĩrĩa akoretwo kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirio. Mieri ĩrĩ mĩhĩtũku nĩguo gavana Waigũrũ aingĩrie kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa UDA na aya erĩ makoretwo magĩikanĩria mĩario igũrũ rĩa kĩama gĩkĩ, Wangũi agĩtetera na kũhũthĩra mbeca na hinya wake gwaka kĩama, ĩndĩ Waigũrũ akoretwo akiuga kĩama nĩ kĩa andũ othe. Gũtirĩ kĩama kĩa mũndũ atĩ mũndũ ũmwe, kĩama nĩ kĩa mũingĩ wa andũ. Andũ othe makoragwo thĩinĩ wa kĩama, kĩama gĩakagwo nĩ andũ. Ndiramenyire next time mũndũ ndakathiage full throttle, ukamenyaga ati you keep ugatigia vanini. No thutha wa Wangũi kũnyitana na mwandĩki mũkaru ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico mweri-inĩ wa 10 na makĩambĩrĩria gũtabania mĩcemanio hamwe ĩrĩa yananagio ta Kirinyaga Kwanza, thĩna wake kĩama-inĩ kĩa UDA ũkĩhĩrĩria makĩria kuona aingĩ arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ nĩ thũ cia PS Kĩbico na Wangũi akĩonekana kwĩrira gũkorwo kĩama-inĩ gĩkĩ. Koguo no njuke tobiki kana njikare gũka, koguo nĩ kĩama tika kuthurwa nĩ andũ. Ona kĩrĩkanĩro kiugĩte arĩa mokire thaa 10 na arĩa mokire thaa 1 othe no magathiĩ kĩ matu-inĩ. Rĩu Wangũi nĩ acenjetie mũrũgamo wake kĩama-inĩ kĩa UDA kĩrĩa arauga kũrĩ na ungumania wa kwendia tigiti kũrĩ ahũranĩri a iturwa itiganĩte na ũguo ithurano cia wamũrani itigakorwo irĩ na ũma na ũtheri. Ndathoma watho wa kĩrĩa wa kĩndũ wa political parties no ngĩrokora wa kĩama kĩu mĩeri ĩyo ĩtandatũ mbere, koguo na denomination ndũngĩ wana cindĩrwo hau ndũngĩthi bare mũico gĩaku nĩ kĩabara. Wangũi nĩ ahithũrĩtie ũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ William Ruto amwĩtire na akĩmwĩra acenjie mũrũgamo wake atigane na gĩtĩ kĩa ũgavana na arũgame gĩtĩ kĩa ũmbunge mwena wa Mwea, ũndũ ũrĩa arauga ndangĩtĩkĩra. Tũrenda ũthiĩ ũkarũgame MP Mwea nĩgetha mama arĩkie mĩaka 5 ukarũgama fresh. Nĩguo urenda? Ona kũrĩ ũguo, atongoria ngũrani makoretwo makĩũria mũingĩ wa Kirinyaga gũgathura mũndũ nĩ ũndũ wa wĩra wake no ti kĩama kĩrĩa agakorwo. Mĩario ya mũthikabu wa kanitha wa ACK Diocese ya Kirinyaga Joseph Kĩbũcwa ĩkĩonekana kwerekeria arĩa marathama ciama nĩguo magathurwo mwaka ũkĩte. Twĩthurĩre atongoria arĩa megũtũtongoria tondũ nĩ tũmoĩ, nĩ tũthure mũndũ ũrĩa egũteithia Kirinyaga ona wakorwo thĩinĩ wa kĩama kĩrĩa kĩroneka tarĩ kĩo. Rĩu mũtongoria nĩ mũtongoria o kũrĩa angĩkorwo arĩ, no mũndũ ataratongoria wega ona angĩthama kĩama thiĩ kĩrĩa kĩngĩ no wĩra wa bure. Mbere ya mweri wa 4 mwaka twerekeire maũndũ maya gũkorwo macenjetie ciama-inĩ cia ũteti, rĩu aingĩ ahũranĩri a iturwa itiganĩte makĩonekana kwaga kũiganĩra na ũrĩa ithurano cia wamũrani igakorwo igĩtabanio ciama-inĩ ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Stago Wainaina wa Kĩarie.